kazi ni yake wendagia dawa cia tũtambi. Yes. Na akĩmũhingania na People's Warden wa kanitha atangathĩrwo Sunday atĩ nĩ ararehe ndawa cia mĩhĩrĩga ĩno mĩerũ cia kũnina nyenje. Rĩu nĩ rĩciria rĩega tondũ itũra nĩ gĩkorwo tũrĩ na challenge yake ya nyenje iria ciĩtagwo cockroach. Rĩu ĩtangathwo kanitha na andũ arĩa makoretwo magĩkĩgiwa nĩ nyenje kĩhonia nĩ kĩoneku. Mũthuri wĩ gũkũ rugama ndio nĩ mũwaria kĩrĩa kĩrĩ nakĩo ndũĩ kĩndũ gĩkũguna itũra no kĩega na nĩ thengiĩ nĩ gũtũrehera mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũyũ mwaria arakĩrugama. Aye mimi anasalimia nyenye wote. Mimi naitwa admin. Mimi iko kampuni yangu kubwa kama Ineos. Tengeneza dawa ya mende. Mimi nakushimaliza mende tauni mingi sana. Mimi ile baada nipeleka dawa ya mende, hii mende anakufa moja kwa moja. Hata baraka siku mingi wanabulisa leo, mende nabumua leo. Kibulisa leo, mende nabulisa na hao mayai yake. Hata kama nitaga mayai, maana kufa tu ndani. Mende napumzika tu, ana msheso. Hasa mimi yako naye, wakati nyinyi atamaliza haba. Mimi nitakuwa tu pale iko backup yangu hapo na Roblox. Iko backup na Roblox. Imeandikwa Ahmed Exterminator. Ahmed Exterminator. Ni mwenye lili wa mende. Exterminator ya kumaliza yote. Yote natembea dudu. Dudu yote natembea kwa nyumba. Hii dawa wewe na bulisa na hama siku ngapi? Unawachia mende kifo. Siku mbele wakirudi unakuwa dependence yako unakuwa kidogo. Mende habari tegemea wewe tena hata kuna shida ya chafu. Sasa mimi hiyo dawa iko naye bale anauza 700 dosi moja. Mimi napatia kila mtu. Hiyo nyenja nyenja itogiyete muno. Waitura maigogo. Dekema ule ndawa. Makiomokera promo ya waria. Yes. Wanamuwalia ali. Hata amekwisha. Wiki mbele kibita mitarudi tena. Manake nimeona nyinyi yuko shida ya mende. Kama mende nasumbua, mimi nasaidia nyinyi. Sheini ya commission. We have you. Kuna niwe wale hang. Yes. Wasi leo wewe utoralia ali. Say exile. Neke. What happened? Tokanya jeithire ri. Neko ingehire. A village scam. Ruo ni macokaire kuma kegwa. Ocio ni etho. Aturutire mwari oriku. Mwari ocio. Ekara no gwakwa ya thuri. Kagwa we. Ndirakwira ndawe no twenderio ne mwari oyo. Nyenjera uciena ombese tene kunora. Kiambaye tuthamia thiko igire. Kumbe twahe ya nyenja ihinda ria kunora. Ciongerere wait. Ndemora nĩ iromboka. Ũraoria matoka igua. Mundu ũcio kĩndũ atwaire kĩa nyenja nĩ multivitamin. Tondo nyenja icio nginya ndawa no nĩcininĩte thoni. Thoni cia nyenja icio cia igoti. Muthenya rĩrĩa ageni me hau nĩguo ũrona ciarũrũngana. Ta kũndũ igũthi mũcemanio. Na ciĩna formation tena ya Kipchoge ya peseta. Niĩ ndĩ mũmaku tondũ gwakwa gũtirakoragwo nyamũ ingĩ tiga nyenje. Rĩu kwĩna nginya ngũngũni. Thuya. Na gũgoka ngigĩ. Tũtambi tuothe. Tũtambi mĩrĩga yothe rĩu tũrahĩtahĩta noguo. Na nyau ĩ hau nĩ ĩrarĩ ya nyenje ici rĩu ndĩracirĩa. Ici tũitĩirwo ũrĩa twaitĩirwo therũ. Nyenje ici nginya nĩciũrĩgĩtio nĩ ndawa ĩno twaciheire.
ciraira igoti-inĩ mũhuko wa thĩinĩ nĩrĩ ũrareria andũ ũkamĩona ikai na nyenje ici ti njega mũthuri wetwo mũrĩithia akĩarĩria andũ ĩrĩa kũmũingĩra andũ oru ĩramwegekire mũno Saigua mũthuri agĩtheka nĩ thithi nĩ nyamũ ĩrĩ tũgũrũ tũgĩ nĩ tũrakĩmwetha na ciai arĩa kuonwo ati kamera nyeki harĩa ngamũgĩra moko ũcio nyenje iracũnga andũ a Ngai wona nyenje ĩ toro ũkĩhiũhia kĩno na microwave rĩ itingĩhĩa irathiũrũrũke kũu thĩinĩ ta Shadrach Meshach na Abednego nĩ tũkuoya ikinya rĩa gũthiĩ kwĩ DCI tũmwĩre tuko na maswala ya mede huku Kamaua nyenje irota riũa na ikaneneria tũgoti nĩguo na magoti macikomwo nĩ 3 piece tũtiri akenu na nĩguo mũwari ũcio kũgathĩrĩria na akaheo nginya kanya kanitha-inĩ kumbe aroka gũciarithania nyenje ũcio nĩ ũhiũ ona thuya iria ciĩkuo rĩu nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ ciĩna ruo rwagĩ rũragwa rũkirĩte ta paraturupa aya njeci ndwaigua ni matũraigua karũma mũndawa nginya arekĩra rwagĩ silent mode ũcio mũwari ahetwo na ciĩia mbĩrĩrwo tondũ gũtirĩ ngũrani ũguo na biological warfare ngauga angĩmwĩraga enda njerũ rĩ ndĩmwĩraga rĩu rĩa inyenje Riva kenda na 33 Mozart.